Santi sana ni twaingira hau ha gutiriha tutigetie ndeka nyingi muno tigetie kindu ndeka 17 tukorwo tugitiriha muthenya wa umuthi na ciuria ni nyingi muno no mundu aroria haya mundu aroria hai utajuaje uko na shida ya figo ukumenya atia wina mũrimũ wa higo na heoge ningi aundume thondekete muno does lemons clean kidneys mera mari ogadimo dimo arorie dimo na ndio kira kiratuma andu ni ndona ni nyonete riu ciuri ciaku eta ithatu uguo andu makiuria mundu akienda kwendia higo angendia ko I wish no korwo wi bata wa higo yo yaku urenda guthi kwendia he mundu ureyuria tu na ari korwo ndona mundu unge higo ikara na higo ciaku na thina ungeigana atia gutiri thina ukinya handu ati no wendie higo yaku katwingira haha ngumenya atia ndina mũrimũ wa higo nigo wakiuria na kurigiriria mirimo ya higo tukurigiriria atia twanjiririe na painkillers iria utuheire uhoro wacio. Okay. Mwiroreri tukwanjiriria na uria ungihota kumenya wina mũrimũ wa higo tondu hau kabere-ini ni tugire ati mũrimũ wa higo ni mũrimũ utari inegene na ni mũrimũ utangimenya wikaire thi o uguo koguo ni twiraga andu to muthi ni World Kidney Day na mathibitari mothe ungiingira umuthi ni uguthimwo ithimi nyingi muno utakuriha ona ungithie taru kuria gwitu uthie Kenyatta uthie ku gutire tutigire twa tayarisha andu riu ku no guthie ona ni uguthimwo kwina tent guku njaga kwina tent nja no guthimwo Kenyatta no Kenyatta riu Kenyatta kwina yo na Robo Hospital kwina wakakanie na thibitari yothe tondu muthi ni World Kidney Day koguo ni guthima ndukuriha no riu gugikorwo kwina test iria ikuhitaji no ugithimwo wonekane hena gathina riu no ugitumwo test ingi ya guthie iria ugukirwo ino riu ni ugithie urihe no umuthi wakorwo nitakiru ta mathugumo maroria niki ingithimwo mundu athia kwi ndagitari ukamba ugathimwo thakame guthimwo thakame no ri thakame ni kuonania higo ici ri ni ira cunga uria kwagiriire ni kuonania kindu twitaga ginya glomerular filtration rate ira cunga atia ni kuonania level ya urere ri mwiri waku urea ni end product ya protein iria turaria thiini wa miri twaria ri turiaga no tutiramenya especially for animal protein tukaria no ikoragwo na giko kiingi muno kuri kiria kirendeka mwiri witu tondu mwiri witu ni ukunidi protein nigetha uhote gukorwo ugikura muscles ikorwo igikura no mwiri protein iyo ri ndigikendeka nyingi tugire gutire kindu kiendekaga kiingi kana kinini kindu kiingi tikiega kindu kinini tikiega koguo higo ni kinyaga handu ungithie riu ugathimwo end product ino ya urea ino yothe after ithitwo tondu protein ya githio ri ingi ni igagwo ingikora ri nyingi mwiri-ini ni igagwo nikionaga andu angi mena muscles nyingi tondu kuri indo cigagwo ku muscles-ini koguo uria wikaga ugathimwo thakame urea no ngikorwo iri iguru muno higo itirahota kumithambia ri ni kuonania ni kwagirwo ni kurorwo thina niki ungikwira indo ingi twitaga creatinine ni muscle uria higo ciothe ukiruta wira wakorwo ni wira wi hau uraruta wira wa mucii wakorwo ni gutengera uratengera mawira mothe mari uraruta ni huthagira energy na kuri muscles itwikaga broken down igakorwo ni ciatwika broken down na muscles icio giko kiu giothe kikoragwo ni kirutagwo thutha kirutagirwo thiini wa higo koguo wathie guthimwo thakame ugukora thakame yaku ina giko kiu kingi muno nikio twitaga creatinine kiri iguru koguo ni kuonania higo yaku ndirahota tondu ona ungikorwo wina kiingi atia higo yaku ni yagirirwo ni kuruta ni yagirirwo ni kuruta ugikorwo ndiraruta ni kuonania hau naho hena gathina afu ni tugucoka ningi tuthime mathugumo maku he indo itagiriire ni kumira mathugumo-ini tungithie tuthime mathugumo maku tukoreta riu mena cukari Oru twatigana haha twina njenga tuthia haha Nairobi muthimo nginya tukore mathugumo maitu mena cukari makoro mena cukari riu ni kuonania wina cukari monania wina mũrimũ wa cukari
nĩ kuonania wĩna cukari mũingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nginya ũngĩ nĩ ũrarutwo through mathugumo. Na rĩu hau rĩ nĩ ũgũkĩmenyeka nĩgetha wambĩrĩrie kũrorwo cukari ũyũ ndũkaiye gũkorwo wĩ mũingĩ tondũ ũkorwo nĩ warutĩrwo through higo-inĩ ĩgĩcunga nĩ rĩthiĩ thũkie gĩcungi. Koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkĩrorwo nĩgetha cukari ũkĩmenyeke atĩ nĩ mũingĩ atĩ rĩu nĩ ndawa ũkĩanjĩrĩria kũheo nĩ diabetic ũrakĩgĩire kana nĩ kĩĩ gĩtũmi nĩgetha mũno nĩ of course nĩ diabetes maybe ũkĩrĩ nayo nĩgetha ũhote gũkorwo kũheo ndawa cia kũnyihanyihia cukari ũyũ nĩgetha cukari ũyũ ndũkaiyũka ũthũkie gĩcungi gĩkĩ. Nĩkĩ kĩhumo kuona harĩ mathugumo macio mũndũ ena mũrimũ wa nĩ ũgũkorwo ningĩ ũkore protein protein ukore wina protein thĩinĩ wa mathugumo. Protein ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkiuma thĩinĩ wa mathugumo. Nyama ona ũrĩte nyama nĩ ithire ciathĩo na ciathiĩ na ciacungwo na ĩrĩa waste product yarutwo na iria ciuma cituĩke stored ciatuĩka stored thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ndiagĩrĩirwo nĩ kumĩra gĩcungi gĩkĩ gĩcungaga rĩ gĩtirutaga nyamũ iria nene gĩtirutaga indo nene that protein ĩkoragwo ĩrĩ nene we say big molecules ũngĩona gĩcungi gĩaku gĩkĩruta big molecules nĩ kuonania gĩcungi kĩu nĩ gĩtarũku handũ na nĩkĩo kĩahota kũruta nĩkĩo kĩahĩtũkia macani. Koguo rĩ we rĩu mũrimũ rĩu hau hena sign ya mũrimũ wa higo. Ndotanjĩra atĩrĩrĩ ndũgatheke Njenga handũ ha ũthiĩ ũrorwo woneke wĩna thĩna rĩ ĩndikaga gũkira ĩkorwo ndũrathĩnio nĩ thĩna ũcio nawe wakira taru ũngĩkira handũ hathiĩ ningĩ mwĩrwo he mũndũ rĩu nĩ ũkwendwo wĩkwo more investigations rĩu nĩ ndamaka nĩ kwĩna andũ tacio kejikare itoĩ tondũ tirathĩna ũkauga rĩngĩ ũrĩa itoĩ ndũrathumbũra no reke ngwĩre naguo ũcio toĩ ndũragũthumbũra no naguo noguo ũgũkũnina na ihenya na the next minute ũgũka kũrĩ ithuĩ ũgoka rĩrĩa higo ciaku igũire makĩria no ta rĩu ũguo tuona atĩ higo ici gĩcungi kĩa higo nĩ gĩtarũku hanini nĩ kĩaruta kwĩ indo kĩaruta gĩtagĩrĩirwo nĩ kũruta ca hiyo nĩ ndona wĩna tũmacani na ndiũna macani makĩtũkĩire kũ mathugumo mwanjĩtĩrio hau mathugumo tũgũgwĩtĩria hau mũrahe andũ tũ container ũraheo ga container ũgekĩra mathugumo tũgathima pressure yaku nĩgetha tũkamenya wĩna mũrimũ wa pressure icio nĩ vitals wĩna mũrimũ wa pressure na mũrimũ ũyũ wa pressure rĩ ũngĩkorwo wĩna mũrimũ wa pressure rĩ karĩ nĩ ũthiaga kuona ndagĩtarĩ nĩkĩ yathiĩ igũrũ tondũ na mwĩna mũrimũ wa pressure ndĩkĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ igũrũ ũkorwo nĩ ũranyua ndawa. Koguo rĩ nĩtũkwĩra thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ waku arore ndawa ici ũranyua either gũcenjerie kana arore gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma pressure ĩno yaku ĩthĩ tondũ pressure ĩno rĩ nĩ gũthiĩ ĩthũkie gĩcungi gĩkĩ kĩa higo. Ndagĩtarĩ witũ na Njenga rĩ nĩatwĩtagia thakame nĩkĩ gĩkĩ mũtahotaga kuona thĩinĩ wa mathugumo ĩmũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kidneys mũkinyagĩra harĩ kũnjĩtia ningĩ thakame twauga mathugumo-inĩ rĩ mathugumo tũkuona all end product kĩrĩa kĩrarutwo na tuone mathugumo nĩ kũhota gũtuonia higo ĩrĩa ndarũku gĩcungi kĩayo gĩtarũku kĩraruta kĩmwe gĩkĩ nĩ kĩaruta cukari nĩ kuonania mwĩna mũrimũ wa cukari na mũrimũ ũyũ wa cukari ũyũ no ũthũkie no ũthũkie gĩcungi gĩkĩ nĩ tuona nĩ mũtarũku handũ tondũ nĩ waruta big molecules ici nĩ nyamũ nene tũnyamũ tũnene tũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ kumĩra gĩcungi-inĩ. Koguo rĩ ũngĩkorwo nĩ tuona ũguo rĩu no the next thing nĩ gũthima rĩu thakame nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ thakame ĩno ĩna indo ici tugire urea ĩrĩ igũrũ creatinine especially creatinine nĩ measure ya kuonania higo icio ciĩna thĩna urea no ũkorwo nĩ protein ũrakĩrĩire nyingĩ nĩ mũkũrĩhia andũ hĩndĩ ĩyo rĩu wakinya thakame rĩu hau nĩ ũgũkĩrĩha thakame tondũ rĩu na twagũthima haha vitals na twagũthima mathugumo nĩ tuona mathugumo maku mena thĩna rĩu tũkwĩra atĩ thiĩ harĩa ũrorwo thakame yaku rĩu thakame ĩngĩgĩkorwo creatinine cirĩ igũrũ rĩu we tũgũtwara rĩu kwĩ ndagĩtarĩ wa higo nĩgetha rĩu ũmenyeke na rĩu ũngĩkorwo higo ciaku ciuma tugire chronic kidney disease na kana mũrimũ wa higo nĩ ũrĩ stages o ta ũrĩa cancer ĩrĩ stages ũngĩkorwo kĩrĩ stage 1 kana stage 2 rĩ nĩtũkũhota rĩu gũgũthondeka ndũgathiĩ ningĩ na gũkũ stage 3 stage 4 kana tũnyihanyihie ũrĩa ũngĩteng'era gũkorwo ũgĩthiĩ utanakinya rĩu dialysis end stage dialysis tugaga nĩ end stage kidney disease atĩ rĩu ĩ mũico ĩ mũico na he mũrwaru wakwa erirwo nĩ ndagĩtarĩ rĩu kũringana na ũrĩa ndagũthima wĩ mũico no ndagiugire nĩ higo rĩu mũrwaru ũcio okire akiuga atĩ erirwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ akinyĩte mũico rĩu koguo nĩ higo tũrauga ciĩ mũico no tiwe wĩ mũico nĩ higo harĩa ĩrwarĩte higo rĩu nĩ kinyĩte mũico no nĩ ugire harĩa
taru ingioneka haria rwarite ri ndikahona hau rwarite ri no hage kuhona taru ringi ni harathukite biu ti ati riu no hage kuhona no ngikorwo ni kindu kirami ringi ni tuge ni ka infection karagite na gathondekwo ri ni hakuhota kuhona no ngikorwo riu ni kindu kiria kiratumite hau hakorwo he harwaru ni kindu chronic ringi ni ta pressure ithiago iguru ikaringa hakoma ikaringa hakoma riu hau tutingihota gukorwo hena thina waho no ko ni infection iraharingite hakaimba ni tukuhota gutreat woimbo ucio na icoke uria yagirire no riu ungikorwo riu hatuona we stage no cio riu tutingikwira we chronic kidney disease ni ucio riu ni acute ungikorwo ni kindu tukuhota guthondeka na icoke nomo iyo riu ni kiri acute no chronic ni iria riri urwarite tumitaga chronic ni tondu hari harwarite ri hau ri mũrimũ ũrĩa ũtũmĩte harware ri nĩ mũrimũ chronic niguo tũmĩte hau hakorwo harwarĩte hau na rĩu hau tũtigũthondeka no nĩtũkũgirĩrĩria gũkũ gũtarwarĩte kũrwara rĩngĩ kũrwara no ĩrutaga wĩra tugire higo ĩkoragwo na tũcungi mirioni 1.3 million higo koguo ri haha ithukite ri no ko ni tucungi tuigana tuthukite ithukite tucungi tuigana ona ringi na tucungi ta tuge ta tutano kana tukiuga 10 tondu tutano tutikiuga wina muthina wa higo no itaru igithuka ta tuge 30 tondu kiagirwo ni kuruta ringi tuge na 120 tuge iri below 90 tukiuga riu 30 oru ni turwarite tugwitigana na tuo tondu riu ni turwaru no riu ici ingiri ni iri hotaga wikatia ni iri hotaga kuruta wira wega gutari thina no kuruta wira nikio wonaga kuri mundu wina murimu wa blood pressure no tikuga ati wina murimu wa blood pressure ni ukugia murimu wa higo tondu blood pressure yaku ri ungithii kwi ndagitari akwirehe na pressure no yaku ironeka kuri higo thiaga iguru ikagutha higo koguo ri higo eno yaku ni waingira thiini wa chronic kidney disease stage 1 koguo pressure yaku ni kwagiragirwo irorwo wega pio nigetha ndikaie guthii iguru ringi iringe higo ringi riu ukafuatira ndagitari tauna ni uraiguire riu hindi iyo urifuatagira ndagitari ukarehwo ugathimwo ithimi ici twauga ugathimwo thakame nigetha tukona kana kuri urea ugathimwo uria iracunga glomerular filtration rate ugacoka ugathimwo mathugumo no riu mathugumo maku mostly of course ni tugukiona ringi some protein tondu kina murimu wa higo no tuguthima tukiona wakorwo ni cukari kana we ina cukari tukiona cukari tugakomenya ndurahota gu control cukari waku wega riu wa control pressure yo wega ri ndugakinya haria ati murimu-ini wa higo undu umwe na cukari ta riu ngikorwo na wina murimu wa cukari tuke tuthime mathugumo maku mena cukari ni kuonania cukari ucio waku ndura control wega koguo ndugutuma kwi ndagitari nigetha cukari uyu uhote gutuika well controlled nigetha ndukaie guthie ningi uthukie gicungi giki kia higo tikwenda thina ungi koguo ungirora cukari waku wega na pressure yaku ikorwo ni yarorwo wega na kurora wega ri ti urarora na maitho ni guthii urathi kwi ndagitari agakurora wakorwo ni arona pressure no irahaica na dawa iria arakuhe agagucenjeria nigetha tutikaie guthie tuthukie higo tukirikia na arua undu wigie njohi na mirimu ya higo njohi no njohi strona ni iranyu andu no mizinga na kiria kingi no tutungi twa kuhinga maitho njohi iricoke thukie higo atia njohi ikoragwo na indo nyingi muno especially cukari njohi ni ikoragwo ici kwa saira ithondekwo nginya na cukari igekirwo indo nyingi muno iria utaramenya indo iria igekitwo nigetha ituike njohi njohi ino uri uramenywa ri ni urona hindi ria uranyua mai ri mai matari tutigie kuga riu ni njohi ri mai macio marathie guteithiriria higo gucunga hindi uranyua njohi ukanyua mucuba umwe ukanyua iri ukanyuaga micuba 10 na kindu ri ni higo yaku urautithia wira muritu wa gucunga tondu ina indo irenda icungwo tondu njohi ndingigithie thakame nditwarwo thakame-ini yothe ati no nginya icungwo kiria gitarendeka gikarutwo na nikio unaona andu aria manyua njohi muno ni matindaga magithii kahinda tondu higo no gucunga igacunga igiteaga tondu thiini wa njohi ringi ona kiria kiingi muno maybe 80% ni indo cia guteo koguo ruo ritindaga higo yaku no gucunga iracunga ukameutithia wira muingi muno tondu iracunga indo nyingi ciina giko na giko giaku kia mwiri hena giko giaku kia mwiri ricunga wacoka miongerera giko kingi gia gucunga higo yaku ni guka wone cukari ucio giko kiu giothe kiri njohi-ini iyo na tondu ni wamerutithia wira muingi muno njohi ni ukaga igathukia higo igathukia gicungi kia higo ukona uranyua no tunini ni toru ukuringana in moderation onaga kanitha in moderation no wakinyua ni tugire atiriri wanyua nini ri na ni uranyua mai
maingĩ fluid nyingĩ higo yaku rĩ gũkorwo na easy time also gũcunga tondũ kau kanini rĩ ndĩagĩcunga koguo rĩ ndĩnagiĩka mũno to ũyũ ũranyua akĩnyuaga akanyua koguo higo wĩra wayo no gũcunga ũmĩrutithie wĩra wayo no gũcunga na indo icio no tigũteithia rĩngĩ iragũteithia thĩinĩ wa mwĩrĩ tondũ indo nyingĩ nĩ cia kũruta cost ya transplant nĩ twĩkaga kidney transplant na ũngĩkorwo nĩ ũrenda gwĩkwo kidney transplant ũrĩa wĩkaga ũthiaga ũkaga Nairobi Hospital department ya higo woka kuu nĩ ũkwaria na ithuĩ nigetha tũkwĩre nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ũkũmenya ũhoro wa dona atia tondũ dona ĩrutagwo family-inĩ ya mũndũ tacio marauga nĩ marenda kwendia higo no nginya ũheane higo ĩrĩa ĩngĩtĩkĩra mwĩrĩ wa mũndũ na rĩu ũngĩkorwo mũndũ no nginya kũrĩ test nyingĩ mũno igwĩkwo nĩgetha kuonekania kana higo ĩno rĩ nĩ gwĩtĩkĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa ũrĩa tũrahe koguo ũke Nairobi Hospital wĩkwo test ici ciothe wonio family yaku ĩtwarwo through counseling nĩgetha kũmenyeke no mũndũ ũrĩa ũngĩheana rĩngĩ higo na mũndũ ũrĩa kwĩrutĩra nĩ matwaragwo nginya kũũrio tondũ mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kwĩra mũndũ he higo nĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩrutĩra oke auge nĩ wende kũmũhe higo koguo kuna kũrĩ na meeting nyingĩ mũno ithiagwo tondũ kũrĩ test nyingĩ mũno ũgwĩkwo na hĩndĩ ĩrĩa wekwo test ici no nginya irĩthiĩ ciothe test ciĩrwo ũrĩa ihana thĩinĩ wa panel-inĩ cia donor na cia recipient nĩgetha wĩrwo kana nĩ ũrathiĩ next stage nĩgetha ciĩtĩkĩrĩke ndagĩtarĩ othe tondũ the panel ĩkoragwo na ndagĩtarĩ aingĩ mũno makoragwo me ndagĩtarĩ kĩrĩa kuma 9 nginya 10 7 nginya 10 rĩu ndagĩtarĩ nĩ gũkoragwo na ndagĩtarĩ ũrĩa ũkoragwo nĩ surgeon no nginya kũrĩkorwo na ũrĩa ũgakomia othe nĩ gũkoragwo na nutritionist nĩ gũkoragwo na andũ aingĩ mũno moka panel-inĩ no magoka makaheo ũhoro waku na indo iria ũthimĩtwo nĩgetha makauga we kana no ũhote kũheo higo kana ndũngĩhota kũheo nawe kana no ũheane higo kana ndũngĩheana higo higo gũcenjia higo nĩ raithi gũkĩra gwĩka dialysis tondũ ndawa iria na wacenjio higo kũrĩ ndawa iria mũndũ anyuaga thĩinĩ wa ihinda rĩake rĩothe na nĩ ũgũgĩtarĩrio nĩ ndagĩtarĩ tondũ ithiaga inyihanyihĩte o ũrĩa higo ĩrathiĩ menyerete mwĩrĩ waku asanti nĩ ingĩenda tũthiĩ na mbere ũmũthĩ nĩ mũthenya wa higo ĩtagwo World Kidney Day higo ciaku cimenyerere kĩrĩa ũrarĩa kĩrĩa ũranyua maũndũ marĩa ũreka ona maũndũ mamwe igua andũ mathiĩ haro itarĩ na kũrĩa irĩ kaigua mũndũ arahũrwo aratuĩka injured kaigua nĩ araringirwo mĩgongo ĩrakinyĩra higo koguo rekei tũrore maũndũ marĩa tũreka njamba ndero tũrĩkĩrie hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ ũrĩa mathiĩte gũcokerithia maathani 29 maũndũ ma hitho nĩ ma Jehova Ngai witũ no maũndũ marĩa maguũrie nĩ maitũ na ciana citũ nginya tene nĩguo tũrũmagĩrĩre ciugo ciothe nĩguo tũrũmagĩrĩre ciugo ciothe cia watho asante hwaĩ-inĩ tũkona ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njenga na tũkwario maũndũ oroma kũrĩa thĩinĩ wa redio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ na hena mũndũ woria angĩhotana mbia cigana nĩ kuma mirioni 2.2 nginya kĩndũ 1.8 no maybe nao insurance rĩngĩ nao ya kũrĩha kĩndũ 500 gũcenjio higo rekei tũikare twĩmenyereire rekei tũikare na mũno arũme na ndiĩ wathiĩ wondi icio ũrakora arũme aingĩ mũno nĩo maracenjio higo mũndũrũme nĩ wega tũkũririkanie atĩ we nĩwe breadwinner number 1 wĩmenyerere mũndũrũme mũikare wĩmenyereire mũno we nĩwe breadwinner maũndũ maya ma kũnyua ũkeriganĩrwo maũndũ maya ma gũtwarithia ngari ta gũtarĩ rũciũ we tarĩ we cakameta maũndũ maya ma gũthiĩ ũtukũ ũguo bua gũkũ ũguo ũcemania na imwana gũkũ ikũringe thũng'wa ũrĩmwo nĩ gũthiĩ maũndũ maya ma gũikara at the edge we nĩwe breadwinner kwagĩrĩirwo nĩ atĩ ngũkũ ĩkĩrekia itumbĩ rĩa mbere nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa kana ngũkũ yo yenye mũthuri ũranjĩrire mũthuri ũrayaga ũhoro ndamakorire na my brother kĩama kĩao kĩa rika aranjĩra ahe ũhoro wa mũndũ ũrakuĩte kanyama kuota kuma mwĩ mũto arathiĩ arakaranga ararĩa na family yake marakoma rũcinĩ agĩũkĩra arakora ngũkũ ciake 40 ciyĩtwo ona kaba angĩroete ngũkũ ĩmwe kana igĩrĩ athĩnje marĩe na family yake mũndũ erire mũtumia tondũ nĩ akaritha ĩno ya kĩbĩrĩtĩka ndakwĩra atĩrĩ ndaũnjigui
Gũkũ mũndũ gateria ngĩkarĩa itumbĩ ngarĩa ngũkũ. Asanti mũndũrũme ikara ũkĩra. Take care of yourself. We nĩwe breadwinner, we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩĩrora wa mbere arĩa angĩ magĩgoka. Mũtindie thayũ ũrĩa megũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Kason ndĩramuona mwena ũrĩa ũngĩ nake tayari mũno kwanjĩrĩria gũtũtwara kũrĩa matũra-inĩ. Gathoni geithĩka. Ndageithĩka mũno Mike kaũndũ mwena Njega na ndagĩtarĩ na thengio nĩ ũndũ wa Ndereti ona nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere nayo na makĩria mũthenya wa rũciũ nĩtũgakorwo na riboti ya mwanya ya kamwana gaciarirwo na higo ĩmwe na rĩu nĩ rwarĩte. Okay. No kwa ihinda rĩrĩ twambe tũthiĩ matũra-inĩ tũmenye ũrĩa maũndũ maikarĩte na mũtumia wa mũnini wa President Pastor Dorcas Rigathĩ augĩte ndaraguoyohio nĩ mũndũ o wothe mbara-inĩ ya kũhukia ũnyui mũkĩrũku wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa njĩkĩrĩre mũkana bũrũri-inĩ. Augĩte kũrĩ na andũ marokĩrĩra mĩhang'o ĩno makiuga nĩ ĩrathararia biacara thũgũrĩ-inĩ ya njohi. Ĩndĩ Dorcas atĩtĩrithĩtie atĩ gũtirĩ biacara ĩbatiĩ kũiga mĩoyo ya andũ ũgwati-inĩ. Dorcas Rigathĩ arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria a makanitha gĩcigo-inĩ kĩa Rumuruti kũrĩa maramũkagĩra mathomo megiĩ njĩra cia gũthomithia mũingĩ ũgwati wa njohi na oho kũiyũkia na kũgitĩra arĩa marekũra macegera-inĩ ma ũnyui mũkĩrũku wa njohi. We have no problem with their business, but the business that kills people, that is not business. It is murder. And anyone who murders people, what does the law say? They should be behind bars. And the church must start to speak. Jesus did not leave a cowardly church. Thĩna ũrĩa ũtũire ũgũmĩire onjoria thoko-inĩ na taũni ya Ciũmbu wodi-inĩ ya Makũyũ Maragwa rĩu nĩ ũgũkinya mũthia thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a kwambĩrĩria gwĩkĩra rami barabara-inĩ cia mwena ũcio rungu rwa mũbango wa Smart City ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ gavana Irũngũ Kang'ata. MCA wa wodi ĩno Thomas Mũteti augĩte wona rami ĩno yarĩka wonjoria nĩ ũkũgacĩra ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Ino niwe koretwo ĩrĩ mbica ya barabara gũthũka iria cingĩrĩte taũni ĩno ya Ciũmbu na gũthiũrũrũka thoko ĩno ya marima manene na mĩtaro. Ahũri biacara gũkũ matwĩrĩte hĩndĩ ya mbura wonjoria ndũhũrĩkaga nĩ ndoro na hĩndĩ ya riũa rũkũngũ naruo rũtimarekaga. Tũrĩte na thĩna mũingĩ mũno wa rũkũngũ. Niĩ nyendagia uniforms na nĩ irathũkagio mũno nĩ rũkũngũ ona ingĩ ikaga kũndeithia. No na hĩndĩ ya ndoro naguo nĩ gũtirarĩ na njĩra ona hanini nĩ tũrahingagĩrĩrio tũkaga gwa kumĩrĩra. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa thoko ĩno tondũ nginya ngari ciaku nĩ irehaga indo gũkũ na nĩ tũthumbũkaga mũno nĩ ũndũ wa ndoro. No rĩu thĩna ũyũ nĩ ũgũkinya mũthia thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a kwambĩrĩria gwĩkĩra rami barabara ici mũbango ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Smart City. Rĩu mwaka ũyũ wa thirikari Maragwa constituency tũrarora Keno taũni Zabka Kĩmarori Wempa na gũkũ thoko ya Ciũmbu. Nĩ thoko imwe iria nene mũno Murang'a ng'ima na twacithondeka tũciĩkĩre rami aikari a thoko ici nĩ magũthiĩ na mbere kuona he kaũndũ kaunti ĩrameka. Ona mathioya Kamune kangĩ ma Kanyinya-inĩ kĩharo harĩa Mũkũyũ Gatanga Kaguku Ithanga Kandara Gacarage na Tuma Mũthithi Kĩgumo thaa ici kũhingũra program oteno. MCA wa wadi ya Makũyũ Thomas Mũteti augĩte ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra ikwandandũra wonjoria thoko-inĩ na taũni ĩno ya Ciũmbu yarĩka rĩu akĩũria mũingĩ gwĩkĩra kĩo maũndũ-inĩ megiĩ wonjoria na ũrĩmi. Na itukĩrĩ akenu mũno gũkũ andũ othe nĩ akenu nĩ tondũ nĩ tũrauga wega tũ spinach tũtigũcoka kũiga rũkũngũ tũkĩendio harĩa. Oho nĩ tũrauga wega rĩu na matũra marĩa mangĩ marĩa mena Smart City magĩtwo na ithuĩ andũ a Ciũmbu nĩ tũrĩhotaga kumĩra. Ũguo nĩ tũketie ngatho mũno kũrĩ gavana witũ Irũngũ Kang'ata. Ũguo rĩu tũratũ ũrĩa mũndũ auma nyũmba noguo arĩcokaga. Ũguo nĩ tũkeneire mũtaratara ũyũ mũno. Ũguo nĩ tũrauga nĩ tũkeneire mũtaratara ũyũ na tũrathiĩ na mbere na kũria gavana athiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio aruta mwega. Nĩ tabarĩra ĩkenereirwo nĩ mũingĩ na onjoria taũni ĩno makiuga mena mwĩhoko atĩ rĩu wonjoria wao nĩ ũkũgacĩra.
koguo na mĩrimũ tũrehagĩra na tũkona mĩrimũ ta korera kengĩũka nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa kĩrarĩ gũkũ ũguo, no rĩu nĩ tũramenya thoko ĩno yakwo tũtigũcoka gũkorwo na mĩrimũ ta ĩyo nĩ ĩgũthira. Mbere kĩragita kĩrarĩ toro no rĩu kĩwĩra tuhakikisha cete nĩ yakorwo ĩ sawa nĩguo andũ marute thoko ĩno biathara wega. Kũngĩ kũrugũririo tabarĩra ĩno nĩ taũni ya Mũthithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo na taũni ya Keno. Na aikari arĩa maimaragia indo cia ũndũnyũ ya Mũthithi barabara icio tũgwĩkĩra cia kũingĩra ũguo nĩ megũkorwo magĩteithĩka mũno makiumĩria indo ciao cia mĩgũnda. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ciũmbũ Makũyũ Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kũngĩna kuo rĩrĩ bara ya kũhũrana na njohi cia ibango ithiĩte na mbere kũnyita thing'a gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Makĩria ma mbeũ njĩthĩ 300 nĩ mathiĩte na mbere kwamũkĩra ũrigiti thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe wa gũthera arĩa marikĩte mũtondo-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia mwena wa Mũtũndũri, Embu ya ithũĩro. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩ okĩrĩire thirikari nĩ gwĩtĩkĩria andũ kĩũmbe arĩa marĩ igweta thirikari-inĩ kũngania mamirioni ma mbeca nĩguo gũthondeka na kwendia njohi njĩkĩrĩre mũkana. Some few billionaires wamechukua advantage ya sherehe ya ile hamu yetu ya kujienjoy, wakawekea watu poison katika machupa. Wakawekea watu poison katika machupa in the name of second generation alcohol. Ili wewe ukikunywa leo kwa ihari, kesho lazima ukunywe ili uweze kuendelea na maisha yako. Alcohol is in the classification of depressants. Depressants also are working the central nervous system na inaenda inafanya akili ya mtu ilale. Hata kama mtu atakunywa pombe aanze kupiga nduru, aanze kutembea, itafika mahali huyo mtu anyamaze. And then alcohol is the one which is leading to depression in Kenya today. Na kwa kaunti ya Kajiado, maafitha a borithi kuma Ngong'u nĩ magĩte na mũcemanio wa kwambĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie taũni ĩyo na makĩria gĩcagi kĩa Mathare. Mũingĩ nĩ ũtarĩirie ũrĩa makoretwo makĩagagio ũtukũ na mũthenya nĩ nyanake iria ihetwo mũkana nĩ OCS mwerũ mwena ũyũ magarũrĩre kana makĩnyũkĩrio makinya. Nĩ tondũ akorwo nĩ anake moka hau tondũ harĩ maĩri hau harĩ maĩ makoragwo makĩendio rĩ nĩ makoragwo magĩũka gũtũcumbũra mũno tondũ mĩario ĩrĩa mararia ti mĩario mĩega. Ũngĩ nĩ erĩga kũnjĩta ngui hau akĩnjĩra cũcũ we wĩ ngui na tena agĩcoka gũka kuga atĩ no ahure na niĩ rĩ ngĩmũria atĩrĩ ũrahũrana nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ na njĩra na niĩ njikĩrĩ nawe. Rĩu ũguo rĩ rĩrĩa tũikarĩte kũndũ gũkũ rĩ tũrĩ akũrũ ũguo na rĩrĩa mũratũona rĩ tũtikaraga na thayũ. Ona itũragio ũrĩa kĩnjiji gĩkĩ tũngĩona handũ ha gũikara tondũ thĩinĩ ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ mũnene mũno. Indo njĩra-inĩ no ũhoro ũcio twĩna OCS mwerũ na thirikari ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩ gũkũ mwena wa Ngong'u nĩ mauga ũhoro ũcio nĩ ũgũthira kaimana na ndũgũcoka gũkorwo kuo rĩngĩ. Tumesema kwenda mbele hatutakubali na ndo tumeweka mikakati ya kwamba number one, before we take any action tumeamua kwanza tukuje tuongeleshe vijana, kwa sababu labda venye tu tunaongea hatujui kiatu kinafinya wapi. Labda vijana wamekosa kazi, wamekosa ile kitu inaitwa hope. My friends, can you tell your young people? Hao vijana 19 years, 18, 17, wengine bado wako shule 21, 22, 23. I will not joke with them. Ambia hawa. Mwiroreri macio no mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere gũkũharĩria metha-inĩ itũ ya mohoro mangĩ na njĩra ndaya no na cihanda thaa 7. Thiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ nyinyi njĩtagwo Gathoni wa Njihia.